Hai Job mũrango wa 10 nĩ lesson ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩona? Lesson ya kerĩ ĩrĩa tũtũrathiĩ thikũ ya Job chapter 10. Lesson ya mbere nĩ tuonire atĩ silence ya Ngai ti kuga atĩ ndarĩ ho. Ndũkaequate silence ya Ngai na presence yake. Lesson ya kerĩ nĩ atĩ Ngai nĩwe wakũmbire, ũguo nĩ akũĩ wega makĩria ya ũrĩa wĩũĩ. Ndikana wanathiĩ event na he andũ matarĩ break cia kanua. Ugathi event na mũndũ tocio na okona nĩ aigua kwa igũrũ nĩ arenda kwaria, ũkambĩrĩria gĩthithimo kwa kaigua rĩu we kuga atĩa na ndarĩ break cia mĩario no rĩaragia. Rĩu rĩ Ngai ndakoragwo na thĩna when it comes to you, tondũ nĩwe wakũmbire, nĩwe limit ciaku, nĩwe harĩa ũngĩkinya na nĩwe harĩa ũngĩka atĩa ũngĩkĩra. Na nikio Ayubu arakora Mwathani niwe wanyumbire, uguo ni unjui wega muno, kiria yothe ndinakio na mawanja makwa me mothe na ki Mwathani ni umoi. Na gutiri undu comfort ndakumenya ati Ngai ni atui makiria weria twiui. Gutire hitho tungihitha Ngai itwigi, Ngai akoragwo atui in out, tondu niwe watumbire. Na raiga atiriri, we wanyumbire ri no kiumba mwiri uyu wakwa ri na nyama ici ciakwa ri gutire kindu ona kimwe giakwa utoi. Niwe uma wakwa ona niwe mayeni makwa kana ungumania wakwa ona maundu mari itoi manjigire we ni umoi. Uguo ni warera Ngai na gutire undu mwega ta kumenya ati thini wa hari urahitukira Ngai ni akui. Undu ucio urahitukira Ngai ni oe motive ciaku, ni oe uri uraigua, ni oe limit ciaku na ndangikurehere kigerio utangihota kuhituka we. Uguo niguo ndĩrenda tuthome ati mutumbire ni atui na twi moko-ini ma mutumbi na gutire undu ungihanika ungikiruka uria Ngai witu ekete atia atuhaririirie. Uguo ndugecirie ati Ngai ni akinyete handu akariganwo ni wambiriria koroboko kana maundu mahana kana Ngai ni akomire we hakuhi kuhia ni mwaki kana kurio. Aca hamwe nawe ndagagutiga, akoragwo akunyitite na gutire ungihanika thini wa muturire waku Ngai atiketete atatekereti. Iyo nio lesson itu ya keri ati we moko-ini ma mukumbi ona ungikana thiku kana hitukire undu hana atia we moko-ini ma mukumbi. Ngai akurathime. Asante sana, thengi ni time yako.